Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte macini ya mbere na ya mwanya gĩcigo-inĩ kĩa Afrika ya gatagatĩ na ya irathĩro ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũrora mũndũ mwĩrĩ kuma mũtwe nginyagia kũgũrũ nĩguo kuona kana arĩ na kanca ĩrakũra thĩinĩ wake, na angĩkorwo arĩ nayo ĩkonania mbica theru ya harĩa mũrimũ ũyũ ũkirĩire. Irathiĩ ĩkarora nginya harĩa mũrimũ harĩa ũkirĩire. Tondũ tene mũndũ nĩ aramenyekaga arĩ na kanca no ndaramenyeka biũ nĩ ha kanca ĩyo ĩrĩ, na yamenyeka harĩa arĩ ĩkaga ũrĩa ĩngĩrutwo. Thibitarĩ no ũndũ ũguo na ũguo nĩ kuongerera macini ingĩ ta macini ĩgwĩtwo cyber knife, ĩyo gũtirĩ gũkũ thĩinĩ wa Afrika, na tũragũra gũkũ thibitarĩ-inĩ ĩno, na cyber knives icio cioka hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo marihotaga kũruta harĩa kanca ĩrĩ handũ hautira magĩtemenga mũndũ mũno, nĩ marihotaga kũmĩrutwo harĩa ĩrĩ na nĩgetha mũndũ akahota kũhona narua. Kuona arwaru aingĩ bũrũri-inĩ mamenyekaga kanca ĩtambĩte stage itiganĩte, rĩu macini ĩno nĩ ĩgũteithia kuona ona mũrimũ wambĩrĩria gwĩthondeka ũtakinyĩte ona stage ya mbere. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe arauga Kenya mahũthagĩra makĩria ma bilioni 8 o mwaka kwamũkĩra ũrigitani wa kanca nja ya bũrũri, na macini ĩno hamwe na ingĩ itanyĩtwo kũrehwo bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩ gĩtũmi kĩnene arwaru marathiĩ nja wa bũrũri kũrĩa ataaramu marehetwo a kũruta arigitani bũrũri-inĩ kũhũthĩra macini ici. Thĩinĩ wa contract rĩ ndũkĩmena marehe mũndũ ũkũme operate ĩrue professional for 18 months akwĩ mĩaka 2. Meanwhile nĩ maratirĩria andũ aitũ rĩu magĩthiĩ rĩ andũ aitũ makona nĩ trained nĩgetha tũgaru tũkahota kũme operate tũtarĩ nao. Thĩinĩ wa Afrika gũkũ East na Central Africa gũtirĩ gwakorwo macini teno tene na tene. Rĩu nĩ rita rĩa mbere. Koguo macini ĩno ndĩgũteithia o andũ a Kenya, andũ arĩa othe a area ĩno ya East African region, arĩa marathiaga na Afrika kũrĩa kũngĩ, ona mabũrũri marĩa mangĩ manja, andũ marathiaga kũruta India, andũ marathiaga Dubai na kũrĩa kũngĩ. Mwaka ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte ĩkũhũthĩka ũrigitani-inĩ wa kanca gũkũ thibitarĩ-inĩ ĩno gũgĩakwo nyũmba ya kũhe ũikaro arata kana andũ a bamĩrĩ arĩa maratungatĩra arwaru ao rĩrĩa maramũkĩra ũrigitani. Gũkũ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga atĩ a Kenya marahũthĩra makĩria ma bilioni 8 o mwaka magĩthiĩ gwetha ũrigitani wa kanca mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩu gũka kwa macini ici bũrũri-inĩ kũroneka ta gũkũhũthia ng'endo ici o ũndũ ũmwe na mũtaratara wa ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta University, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.